Thĩinĩ wa njĩra nene ya kamĩtĩ ĩrĩa ĩrĩ na ohwo makĩria ma 2,000 kũrĩ na ohwo mohetwo nĩ ũndũ wa maũndũ mekire na angĩ makohwo nĩ ũndũ wa maũndũ matekire. Cemania na Paul Kĩnyanjui ũrĩa ũcereirwo nĩ ciana ciake 3 iria citarĩ cia mwana gwa kahinda ka mĩaka 12 karĩa kanini kuona gatigirwo karĩ na mĩeri 9. Kĩnyanjui ohirwo kĩoho kĩa maica thutha wake kũra mũtumia wake nĩ ũndũ wa kĩrĩa augĩte nĩ kũmũkorera amũkoreire marĩ na mũndũrũme ũngĩ gwake nyũmba. Kũrĩ mweri 3 mũthenya wa Kiumia nĩguo ndakorire gwakwa kwĩna maũndũ matarathi na mbere ũrĩa kwagĩrĩire, na after kũrĩa mũtumia akĩũria akĩnjĩra ngĩtikĩũria na nĩ hau ndarakarĩire. Amarĩtwa njĩtagwo Jane Wairimu Njenga kana nyina wa Kĩnyanjui. Twĩ gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa gũka kuona Kĩnyanjui, nĩ tondũ nĩ anyitirwo nĩ andũ a ihĩtia ekire rĩa kũraga mũtumia wake. Nĩ okĩte nĩ tondũ wa kũhera gwake na nĩkĩo tũkire gũka kũmuona hamwe na bamĩrĩ yakwa yothe na ciana ciake. Jane Wairimu ũrĩa nĩwe mwana mũkũrũ wa Kĩnyanjui, mamu wao agĩkua arĩ na ũmenyo wa kũmenya ũrĩa maũndũ mathiaga na mbere. Nimekuwa tu nikifikiria penye baba yangu wako na nilikuwa tu natamani nimuone. Ciana ici miaka ĩyo yothe kuona matikoretwo makiamũkĩra ũreri na wendo wa aciari ao, makoretwo magĩikara mũtũrĩre mũritũ. Na kuna siku kwa alikuja home, mi akaniulizanga, Wairimu, kwani huyo si mama yako mwenye mimi nakaanga naye? Nikamwambia huyo si mama yangu, tulikuwa na mam lakini alikufa na baba yetu ako anakuanga jela. Nikamwambia hao ndio wazazi wetu, na nikamwambia mimi sister yako Njenga ni brother yako. Nimefurahia sana kuona baba yangu juu sikuwa namjua, nao wenye tunakanga nao nilikuwa nimeshazoea kuwaita mam na dadi. Tena hawakuniambia tena kuanga na mam. Niliulizanga Wairimu juu mara kwanza nilifikirianga Wairimu na Njenga ni kazini yangu. Nikauliza nyinyi kazini wangu, akaniambia hapana. Na nimefurahia sana kuona babangu na nimemsamehea. Nyaciarawe a Kĩnyanjui nĩ moheire Kĩnyanjui nĩ ũndũ wa rĩhia rĩake rĩa kũraga mwana wao mendete. Moige monde ta tũtamarekeire rĩu no nĩ tũmarekeire niĩ nĩ mũtumia wakwa twĩhaha. Aciari kuma mĩena ĩno yerĩ oro ũndũ ũmwe na ciana ici rĩu nĩ marĩrĩire thirikari ya mũtongoria wa bũrũri Uhuru Muigai wa Kenyatta kũringwo nĩ ritho rĩa tha na kũrekereria Kĩnyanjui kuona nĩ aherete ona ningĩ agacenjia mĩtugo yake, ndeto ĩrĩa ĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ ũrũgamĩrĩri mũnene wa njĩra ĩno ya kamĩtĩ. Ndarekeire baba mũno na thirikari rũhonge harĩa atigarĩte rĩu nĩ muoyo ũrĩa mũgwĩka. Thirikari nĩ tũngĩũria President Uhuru Muigai wa Kenyatta oe ikinya rĩu atwarĩrĩrie nĩgetha tuohorere wa ningĩ me kũndũ gũkũ ona no tũngĩhoya moime na nĩgetha moke mahorie bũrũri, tondũ rĩrĩ nĩ ihĩtia rĩkĩraga meciria-inĩ ma mũndũ agĩkũra gũtagĩrĩire agĩkũra ningĩ. Mũndũ arakara ndũgaikare hau, usikae hapo ukasirika. Juu kama si hasira mimi singekuwa hapa hivi. Ningekuwa raia nimesoma nataka nguo nzuri, yani kenye nataka huwezi kosa. Sawa. Lakini kwa hapa hivi hiyo ni shida. Ihoya nĩ thirikari ĩigue ihoya rĩa bamĩrĩ ici oro ũndũ ũmwe na kĩrĩro gĩa ciana ici nĩguo Paul Kĩnyanjui oherwo mehia make akorwo agĩcokereria mũciĩ-inĩ gwake mwena wa Matasia Ngong kaunti-inĩ ya Kajiado. Rĩu kĩrĩa kĩna bata nĩ kũmera arĩa angĩngĩra ndĩmere marekere andũ marekagĩre maũndũ mothe makarekera andũ arĩa angĩ, gũtirĩ ũndũ ũtarekanagĩra. Rĩtwa rĩakwa nĩ Mũirũrĩ John Mo.